Mwathani agocwo. Ngai twahe ogoci. Hallelujah. Thengio kwĩ Ngai nĩ tũkwambĩrĩria gĩthomo gitũ mũthenya mwega. Tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũkwambĩrĩra na kũina rwĩmbo namba 37 rũrĩa rwerũ na rũrĩa rũkũrũ namba 28. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩngwenda ũgwate guoko gwakwa, yũĩ njĩra na ndĩrĩ na hinya, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki, ũgwate guoko na nĩ wega njikare hamwe nawe, mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa, nĩgetha ndigatigane nawe, ũgwate guoko rĩu na ũtherere, tondũ ndumanu mũno, ndetĩkia no nyonage hihi waku, ihererwe wakenete mũno, ũgwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa gatonyagwo bũrũri mwega mũno, gatũũre nawe tene na tene. Tũhoe. Ithe witũ mwega na mũtugi, thĩinĩ wa rĩĩtwa ithe rĩa Jesu Kristo, tũkwĩra kwa mĩoko ya Ngai wa muoyo, gũkwĩra nĩ wagĩrĩire kũhoya kũherekerwo mehia maitũ nĩwe rũcinĩ rwega Mwathani. Nĩ thengi tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega Ngai witũ, ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo, ona ũgatũhe thamiri ya wega waku Jesu witũ. Nĩ twakena mũno Ngai nĩ gũtwarĩra kĩgongona mũthenya ũyũ mwega, twahoya wambĩrĩrie na ithuĩ Mwathani, ũtware na ithuĩ Ngai witũ wa kĩrĩkanĩro, aria na ngoro citũ Ngai witũ, na tũkiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ tarĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Ithe witũ tume tuongereirwo hinya nĩwe, nĩ tondũ we ũrĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twakatĩkĩtie nĩ ũgagũtwarĩria na njĩra ciaku ithe witũ, na thĩinĩ wa rĩĩtwa ithe rĩa Jesu Kristo tũhoya twĩtĩkia na twacokia ngatho. Ciugo cia gũtũtongoria. Hihi no gũkorwo Jehova nĩ ekũrora amenye ũũru ũcio njĩkĩtwo, nake andĩhe anjĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa irumi icio numĩtwo ũmũthĩ. Praise and worship. Karibuni. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Umefurahia kuja mbele za Bwana? We should be happy in the house of the Lord and in His presence, because in His presence there is fullness of joy, and at His right hand there are pleasures evermore. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Let us appreciate the Lord for the far He has carried us. Haya, kisha upige makofi yako ili tuweze kumsifu Bwana asubuhi ya leo, kwa kuwa yeye ni Mungu mkuu, yeye ni kiongozi. Hallelujah. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu,
kiongozi wangu, nami nitakuwa mshindi. I am pressing on. I'm on press on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. Come on, let's press on. Fanya hivi. I am pressing on. Hallelujah. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. I'm pressing on to a higher. I am pressing on. I am pressing on. I am pressing on. Come on, let's dance for the Lord.
Oria turaga eni ni guadikae Sore waigire Ocio ni mwana wa uria Ena kire gwako Kengania muhanga Ere igiseire waku mucie Na ugecoka Ukenyonia wano Oria turaga nyumba-ini yaku Eni ni guadikae Sore waigire Wekio iwone ona tumukumie ndenda ngoro cianyu mucioe na iguru muci connect kwi Ngai nigetha mumwire ni wega tumwire ni wega ni tondu wa maundu maria manene atwikeire nie ne gwenda Ngai umenyage nigenaga muno niwe Canada.
Etekera tu igongona ritu mutheru Mwathani. Etekera tu Mwathani tukwendage Mwathani. Ona tukuiguaga ni tondu wewe Ngai. Jesu Kristo twagutia ni tondu we wi Ngai munene we wi Ngai mutugi na gutire Ngai ungi uhana tawe twagucokeria ngatho kiroko kia umuthi ni tondu we ni uhotaga maria maremaga mundu we ni uhotaga twathengerera gite giaku kia unene kiu kiihuritwo ni tha kiu kiihuritwo ni riri Mwathani tugigutia tugikunenehia Mwathani tukinyitanira na athuri aria 24 na ciumbe inya iria ire muoyo Mwathani magiguthathaia makiuga guthera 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 niwe we Ngai wari kuo we wi kuo na nowe ugoka Mwathani amukira ngumo na ugoci kiroko kia umuthi iguru wa